Ceceni ya Kameme TV no ĩrathiĩ na mbere na gũkũhe mwago wa tabarĩra cia kĩguni harĩ we mwĩroreri, kũrĩa rĩu twĩna tabarĩra njerũ ya kwĩgereka rũraya. Tabarĩra ĩno ĩrĩũkaga mũthĩ wa Kiumia thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ, ĩrĩa muoroto wayo nĩ gũkũnora meciria, gũgũthomithia maũndũ matiganĩte hamwe na kũhe Akenya mwĩhoko wa atĩ no mathiĩ mabũrũri-inĩ ma rũraya gwĩkũria na kwandandũra mĩeke ya kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kũingĩra ũrĩmi-inĩ. On behalf of Chams Media and some of my colleagues from Chams Media here, the team that is behind this show, I want to say thank you so much for this partnership. Tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio hĩndĩ ya gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya ũiguano wa kũrutithania wĩra gatagatĩ ka mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Media Max Ken Ngaruiya na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Chams Media Alex Chamwada. Kĩrĩa kĩronanagia andũ ũrĩa andũ ao kana andũ arĩa maumĩte gũkũ Kenya mareka na kũu nja, na nĩ gũgũtũma andũ mahote kuona atĩ no ũhote kuona wĩra, no ũhote gũthiĩ kũu ũtuĩke mũtongoria, na no ũhote nginya gwĩka biacara na kũu ũhũthĩrĩte maũndũ marĩa wamenyete wĩ Kenya. Ngaruiya na Chamwada nĩ maugĩte tabarĩra ĩno nĩ ya mwanya na nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩhe mweke mwega mũndũ wothe ũraria rũthiomi rũrũ gũtaũkĩrwo wega ũrĩa mũndũ angĩikara mabũrũri-inĩ ma nanja na gwĩtheremia na njĩra itiganĩte kũhĩtũkĩra ũgĩ ũrĩa amathĩte mabũrũri-inĩ maya. Kenyans living abroad contribute quite a lot to Kenya's economic development. Remittances from abroad have a huge impact in our lives back home here, and they surpass any other source of foreign exchange for Kenya. I think foreign remittances compete tourism, so it's a big sector that we need to tap into. Tukoretwo tukiona tukiaria na Akenya arĩa maikaraga na nja nĩ atĩ opportunities iria ci gũkũ mũciĩ nĩ nyingĩ mũno, na nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩenda kũ-invest kana kũigithia, real estate. Wanjirũ wa Mwaũra nĩwe mũtabania wa tabarĩra ĩno, kũrĩa mũkanyitanĩra nake mũthĩ wa Kiumia thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Kambuni ya Media Max Network Limited nĩyo nyene Kameme TV, K24, ngathĩti ya People Daily, Milele FM, Msenangu FM, Kameme FM, Mayan FM, Emo FM na Meru FM. Great. Are we doing it well or? Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.